Nikiongea kidogo ya Thibitari-inĩ munene wa Naivasha nĩkuo Rose Wanja, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 38 arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro njũru iria atungirio nĩ mũthuriwe ũrĩa wamũtharĩkĩire na kũmũgũtha na cuma hiũ ũtukũ wa Jumatatũ. Wanja atarĩirie thutha wa gũtharĩkĩrwo mũthuriwe acokire akĩmũhingĩrĩria nyũmba arĩ na ruo, na maabitha a borithi nĩo mamũhonokirie na akĩhota gũthiĩ thibitari. Kwa mlevi akaanza kusema pesa zake zimepotea. Kuna pesa zilipotea. Kaanza kunipiga, majirani wakajaribu kunisaidia wakashindwa. Aliniingisha kwa nyumba. Kachukua chuma. Kaanza kunipiga na huku sasa nikamwambia baada ya kunipiga niwe juu chungu imekuwa zaidi. Akanificha kwa hiyo nyumba ingine. Wanja augĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere aratũngio mbara nĩ mũthuriwe, kuona anakundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera ya Naivasha thutha wa gũthitangwo na kũnyitĩkana na mahĩtia o ta maya. Walimvunja, nafikiri walimgonga na chuma akisema mpaka akawa na fractured pelvis. Sasa juzi kuna kasichana kako hapo kananitaga aunti. Kakaita kwa shida mingi sana, nikakaambia kuja nisaidie maji ya kunywa. Kakaniletea maji, sasa hapo ndio kalinionea. Niletea maji lipigishwa nje kwa dirisha. Na hapo ndio mtoto sasa aliona afadhali atafuta usaidizi. Vile naweza toka pahali pagani. Madaka kama 5 ndio nikaona maaskari wamekuja. Kũringana na munini wa mũrũgamĩrĩri wa manathi thibitari-inĩ wa Naivasha, Benjamin Mwaura, thibitari ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra namba nene ya andũ arĩa matũngĩtio mbara cia kĩmũciĩ, gũkĩrĩkana thĩna ũcio wĩhĩrĩirie makĩria matũra-inĩ ma Kabati, Kinamba, Mai Mahiũ, ũndũ ũmwe na Karati. Saidia na mambo na mawazo ambao ni psychosocial support juu ya hiyo trauma ambayo aliweza kupatana nayo, ama mambo ambayo aliweza kupatana nayo. Thĩna ũyũ ningĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo gĩcũngĩrĩrio nĩ thĩna wa meciria ũrĩa ũgũmĩire amwe a aikari, mũingĩ rĩu ũkĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyaragia nĩguo kũrigĩrĩria na gwĩthema mbara cia kĩmũciĩ. Umia sasa huku kwenye nimefungwa na macho na mkono na huku mbavu. Na shingo huku kwenye alikuwa ananinyonga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.